Ni wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ ni mwaria na Kamau Akang'ethe maundu megie uhoro wa uteti na makiria uhoro wa ukuria wa kuria matũra-inĩ na muma na madamu gwitwo Njoki kuma kuria kundu gwitagwo Nyandarua na makiria kundu gwitagwo Ngũcia area engineer ni area yake na Ngobu. Riu ndĩrenda tume kũu mwena ũcio wa Nyandarua tuke nginya gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Kaunti-inĩ ya Kiambu tũgũcemania na mũtongoria wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Kiambu etagwo Godfrey Muceke Waiyaki. Taita marito mawega biũ andike handu nigetha ndukanariganĩrwo nĩ marito mau. Tũigua kwĩrwo mũndũ gwĩtwo majority leader wa kaunti ya Kiambu etagwo Godfrey Muceke wa Waiyaki. Tukoria maũndũ maingĩ mũno megie ũhoro wa Kiambu na ririkana we kwanja mũikari wa Thika ũmũthĩ nĩguo kũratuĩka anyue aikari a Thika nĩ mũgũthiĩ gũcemania na kamĩtĩ ya Senate nigetha mũrore maũndũ megie ũhoro wa Thika gũtuĩka smart city. Ni murathi murute mawoni ni tukurwo ni mundu gwitwo Muceke maundu maria muko mukiurio na importance kana significance ya itua riri rĩrĩa rĩtagwo public participation na thirikari ya kaunti ya Kiambu ndikirenda gukinyaniria hindi rĩrĩa kana ni legacy no hari governor Kimani Wamatangi ya gutuika Thika ni gukorwo ĩ city ndikina nikikigundika na nikitungigundika reke turie ciuria iria cingĩtũteithia makiria aikari a Kiambu nigetha tucokerio o kire gĩothe wĩna kĩo gĩa Kiambu tondu na ngoro niwe ni MCA wa kundu gwitagwo Karimoni niwe mutongoria wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu koguo no ũmũrie kaundu ganginya kundu gwitagwo Rari no ũmũrie ndikana andũ akuria kundu gwitagwo Komuthai kuria Komuthai kana Ngewa nimekuria ũhoro wa gabarabara karĩa gagũkĩra kuma Hamboga gũthiĩ harĩa handũ hetagwo Kahiga-inĩ ndikana nĩ mũkũria no mũtikambe kũria kĩũria Kenyambe nyita mũgeni wakwa ngeni kũhana tia mũndũ gwitwo Godfrey Muceke nĩ kwega mũno njoro wa gĩthĩnji ndori ũhoro wa gabara kau tondũ ndĩrathire na hau handĩtwo Marigĩ mũthenya wa ira yakora mũtumia wĩtagwo nyina wa Wairimũ na ithe wa Wairimũ maranjira ũyũ arako gabarabara gaka ithiĩ harĩa Hamboga harĩa nĩ njũkĩti gwaku no ndũngĩkĩrigwo nĩ Hamboga kũringa Marigĩ kuko gwakorwo nĩ rami njega no hau tu kilomita 2 haramagio ũrĩa tarĩ wona no tũgũthondeka no reke nyambe ngwĩra good morning njĩtĩkagĩria rĩmwe rĩthiĩ othi tu current hana atia thengi mũno na ndĩ mwega rũcinĩ nĩguo na marĩtwa makwa makorwo me Godfrey Waiyaki wa Muceke ti Muceke wa Waiyaki Godfrey Waiyaki Muceke Muceke is the surname Muceke nĩ surname no nĩ Muceke nĩrĩo nyendete kwĩita mũno makĩria na rĩu kwanza thikũ ici ndĩĩtaga Muceke mũtungu tondũ nĩangari ndambĩte kuona mbere andũ no makerwo mathiĩ gym kĩa hinya na niĩ ndiendaga kwĩrwo thiĩ gym nĩ ũndũ amenda iguĩte gwakorwo na macindano atĩ andũ aya nĩ atungu mathiĩ gym rĩu ndiendaga andũ agakinyĩrĩrwo atĩ niĩ nĩ kwĩrwo thiĩ gym ũguo thikũ ici rĩu ndĩĩtaga Muceke mũtungu getha andũ othe makamenyaga nĩ njũĩ ndĩna kamwĩrĩ kega kabisa no ũngĩkĩona mũndũ ũrakĩigua ũkĩiga no ũguo nĩ tondũ gũtirĩ nyama ĩtoĩ hayo na ndakĩrĩa Ngai nĩ andathimaga gĩgagĩthiĩ karũgama mwĩrĩ ndagĩrĩirwo nĩ mũndũ atĩrĩrĩ ũkĩra mũndũ nĩ mũtugu kana nĩ Muceke ũmenye mũndũ arugagĩrwo kĩrĩa twarĩte gwake kabisa nĩguo kĩrugĩirwo hau nĩ ũhoro wa turugĩirwo na ngĩgeithie eroreri itũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na makĩria mũno andũ a kũrĩa Juja Karimoni acio nĩo mahete taito ya mũheshimiwa na thaa ici ngĩrĩ kuo tamu ya kerĩ ngĩtagwo mũheshimiwa ngamacokeria ngatho mũno na andũ a Juja at large na andũ a Kiambu tondũ ngĩrĩ majority leader wa Kiambu witũ kuna tũraruta wĩra mwega mũno na Gavana Kimani Wamatangi na nĩ kwahorerire rĩu gũtikoragwo na haro iria ciatuĩkaga irageria kwĩrwo na kũu ũguo chini ya maji nĩ gũngĩkĩgerio mũngĩkorwo mwĩ ndũgũ na mũtumia waku ona gũkorwo na haro cirageria kũrehwo nĩ majirani na arata anyu matingĩtobora na tondũ Gavana Wamatangi nake nĩokire akĩrehe ũrũmwe gatagatĩ wa kĩũtongoria wa Gavana na ma MCA ma Kiambu tondũ kũu nĩkuo haro ĩngĩgĩcaca makĩria rĩu majirani mao raigua ngĩaria ũhoro wamo namo nĩ ma MP maitũ tondũ o nĩo magĩtũraga magaragia kurehe haro thĩinĩ wa kaunti itũ ya Kiambu magĩkora mũciĩ ũcio ndũngĩtharĩka na koguo rĩu nĩ makĩambĩte rĩu makahurũka na arĩa tũrorete rĩu mũndũ agũkorwo arĩ ihenya-inĩ rĩake wika rĩa gũthiĩ kũmatha koguo tũtira expect atĩ kuma thaa ici gũthiĩ na mbere nginya tũrĩkie tamu ĩno nĩ gũgũkorwo na haro oro na imwe cia thĩinĩ wa kaunti itũ no matikĩaga gũtũbangĩra o mũthenya tondũ nĩwĩrĩgĩte kuona hĩndĩ ĩngĩ hũrĩtwo higa tuthiĩte na twathiĩ maũndũ ma ũkũria kũrĩa kũndũ gũgĩtwo Gĩkũyũ niĩ itakũmenya nĩ bangĩirwo nĩ mũtongoria wa kũu Gĩkũyũ rĩ tũgĩthiĩ kuma ona no Ngai atĩ gĩcicio kĩa mwena ũrĩa ndaikarĩte kĩarĩ igũrũ ngari yahũrirwo gĩcicio ngĩgũthwo na ihiga kuma hau ndaiguire kũigua ndagĩka 40 ndĩ thibitarĩ ndĩ x-ray room na toguo no maũndũ tũgĩtũraga tũbangĩirwo na tũtikĩmakaga tondũ tũĩ mahoya marĩa andũ a Kiambu makoragwo mena mo igũrũ witũ nĩmo matũtũragia na nĩmo matũmĩte tũkinye hau tũkinyĩte. Fair enough. Ta njĩra atĩrĩrĩ ũmũthĩ nĩguo aikari a Thika mena kanya ga kwarĩrĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa
town yao nigetha tuike city niki kiratanyona niki hi mungimera meke atia wa mbere njuge undu ti undu woka na njira ya mutino gukorwo ati tukinyite hau tukinyite tukimatha itura ria Thika gukorwo ri city ni undu wari manifesto-ini ya gavana wa Matangi kuma wa githurwo ungirora manifesto ya gavana wa Matangi ni augite ni akageria muno kurehe kindu gitagwo Thika smart industries smart city na ni undu muharirie ugakorwo kinyite hau na wa mbere nyambe thomithia andu nigetha tukorwo tukinyite hau ati muthenya wa muthi ni korwo yo mawoni ni andu megutwo senate ni thabari hana atira tukinyite nigetha tukorwo tukinyite hau na ni watho gikoragwo wiho witagwo wa Areas and Cities Act areas and City Act ya kiria mbere ya kiambite guthondekwo the year 2011 no ni gikoretwo na several other amendments riu ira twina ni ya 2013 nigetha itura rikinyanirie gwitwo a city wa mbere no mwaka mukorwo mukinyite level ya gukorwo muhetwo standard cia gwitwo municipality na thini wa Kiambu thaa ici constituency citu 12 ciothe ni ciatwikire municipality na ithathatu ciacio cirokire cirekirwo hindi no governor wa Matangi athurwo na koguo ni mundu wambite gukorera mubango na mucoro na kuona kundu kuraihu muno tondu o level ya kwambatirio oko ni municipality ni hari benefit ira yukaga nayo na koguo riu uthii na mbere constituency citu na municipality citu 12 guthii na mbere gutire tari koragwo na milioni 250 oro mwaka kuheo kuma na nja 250 million jawa mbeca iria tugayagirwo ni thirikari nene jawa mbeca iria tugotaga kurogota matura-ini iria twitaga own source revenue ni turiheagwo mbeca ingi milioni 250 makiria ma milioni 250 o municipality kuma kuri World Bank ciokuria tareke njoke hanini ici milioni 250 ri ciagirie gwika atia cioka municipality ciaigo he maundu maria makoragwo matanyite magwika no ni maundu mokuria wa matura mau ta kwambatiria level cia town kana shopping center citu uhoro wigi drainages uhoro wigi lighting maundu macio mothe na beautification cia town taru mothe ungiuma haha uthie kundu gugitwo Githumo kana Eldoret onio makihetwo status cia cities recently ni ukuona utiganu wa kundu kou na kura gutari cities ungiuma hau ucoke guku gitu thini wa county itu ya Kiambu andu area iria ciahetwo municipality mbere ta kundu gugwitwo Ruiru ta kundu gugwitwo Thika na kundu gugwitwo Kikuyu ni ukuona status cia town ciao ni ciambatirite ugakora ni gwikiritwo kaburo wega ugakora street light ni ciekirwo na maundu matiganite no kuria gutari ta gwitwo Juja ugakora gwitwo wathi haria Juja ugakora kwina utingiaru wigi maundu ta maundu agweta na koguo nikio giatuma nyambe njuge ati Governor Kimani wa Matangi ni mundu wari na kioneki na mundu woi haria arenda gutwara andu a Kiambu tondu ta ithwe ru andu a Juja kuma mwaka uyu riu turi uyu wa thirikari actually wiki ino nirio mbeca cirarekereirio kuma kuri thirikari nene cia World Bank na nigetha ciuke riu matura-ini ni mukuona ugaruruku uria tugukorwo tugika no ni hanini koguo municipality ri ni kuringanaga na wendi wa governor ti kindu atiko ki provided for by the law ni governor ikora initiative ya governor no mwaka ikoro initiative ya thirikari ira ikuo na koguo governor uria wikarire gite ihinda riu angikorwo atari na musukumo wa maundu ta macio gutiri undu ngithie na mbere ko ni guthi ugakora ringi county taru nje muthia mucemanira wa county assembly forum nithio kaigwa ikwira ko municipality ni imwe kana ni kindu ta kiu tari kundu gugwitwo Nyandarua maraturite na municipality ya Gemwe nindi maragire na ya keri kundu gugwitwo Mairuinya angana kukungi no ni tondu wa gukorwo gutari na initiative ona gutuika ni hari ikiro iria mwagiro no gukorwo mukinyite na nigetha muheo status icio hamwe na wendekithia wa governor ni kuri status kana ni kuri maundu maria mwagiro no gukorwo mwena mu wa mbere ari population population ya no muhake korwo kiamba kumwitikiria uhoro wa gukorwo mwena municipality daru nigetha itura rikorwo ri municipality no muhaka mukorwo mukinyaritie andu makiria 70,000 aturia kou nayo for city taru muthenya wa muthira turathi public participation yao kuria Thika no mwaka mukorwo mwambite mugakinyia aikari 250,000 na nigetha muheo city status Thika ni kinyetie
Thika nä kinyitie Thika nä kinyitie andå 250 Juja nä kinyitie 330 haiya Juja by the way niyo ya keri harä wĩingĩ wa andũ thĩinĩ wa Kenya yothe as a constituency. Ya mbere ikoragwo ikundu gwitagwo Ruiru. haiya Ruiru na mukarigania rĩti neighbors rĩu koguo mwena ũcio nĩ mwena ũkĩrĩ na wĩingĩ mũno wa andũ na nĩ kũndũ tũra expect kwagwo nĩ gũkorwo kwĩna ũthii wa na mbere wa igũrũ mũno tondũ harĩ agenda ĩmwe gavana wa Matangi atũraga nayo hĩndĩ ĩrĩa arĩ Senate ĩrĩa atũraga ugaga no ende mũno wĩingĩ wa andũ ũrũmanĩrĩre na indo cia ũkũria ĩrĩa ĩtaga one man one vote one shilling. Na koguo ona kĩroto kĩu arĩ nakĩo ona ithuĩ no kĩo tũgũthiĩ na mbere na kũhũrĩrĩria na nĩgetha wĩingĩ witũ wĩiganane na indo iria tũragaya kuma gwa thirikari. Tereke nĩ wekaga mũno nĩ kũrehe maũndũ ma megiĩ ũhoro wa ũkũria wa matũra no atũma ndĩcirie nyanjie gwĩciria ta rĩu gwaku Karimoni kwĩ andũ aigana? Karimoni twĩna makĩria andũ 70,000 thaa ici tũraria. we na nĩ ndĩrathiĩte na Karimoni rĩti barabara ya Juja Farm kũu no gwaku? Kũu nĩ barabara yakwa ĩyo ya Juja Farm na nĩ ngenaga mũno niĩ nĩ njokagĩria Ngai ngatho atĩ hĩndĩ ndarĩ MCA rita rĩa mbere kuma 2017 nginya 2022 hĩndĩ ĩyo nĩrĩo twarũĩrĩire bara ĩyo itũ na ĩgĩũka moko-inĩ maitũ mũno na nĩ nyendaga kũririkania andũ a gwitũ Juja atĩ barabara ĩyo maririkanagia atĩ nĩgetha yanjie gwakwo yakirwo gũtarĩ na mũmbunge mũndũ ũrĩa warĩ kũu mũtongoria mũthure no MCA wĩtagwo Mucheke tondũ wa mũmbunge witũ wa tene na Ngai akĩmũhurũkie wega ũgwĩtwo wa Kapĩ nĩgetha ahurũkire barabara itũ ĩtarĩ nginya mita ĩmwe ya rami no nani hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na ihinda rĩa kũgeria kana kĩama kĩrĩa twarĩ nakĩo gĩtagwo Jubilee no kĩheo mweke ũngĩ twathi mũcemanio wa strategy ndoririo nĩkĩĩ tũngĩkĩra andũ a Juja na nĩgetha andũ a Juja matũhe kura thĩinĩ wa kĩama gitũ ũngĩmenyaga ihinda rĩarĩ iritũ mũno na kĩama kĩu kĩa Jubilee ngĩmera atĩ mũngĩheana barabara contract ya Juja Farm gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mũngĩkorwo mwetereire mũtone kura cia Juja na koguo ihinda-inĩ rĩu nĩrĩo nderirwo barabara ĩyo no nginya yanjie gwakwo na thĩinĩ wa mweri ũmwe ona gũtarĩ gwathuranwo nĩ twarĩ na contractor witũ na nĩ tũgĩtwaranĩte wega na nĩ ningĩ rũmagĩrĩra ũhoro wa barabara ya Juja Farm niĩ ndarĩ ho ĩgĩcorwo na nĩ ndaugire kũrĩa kwamba kũgera na kũrĩa kwamba gũkinya na koguo no nyende kwĩra andũ aikaria especially a Karimoni atĩ barabara ĩyo itũ ndĩkwamba gũikũrũka gũthiĩ mwena wa Thika ĩtambĩte kũhutia kũndũ gwĩtagwo Athi shopping center na ti shopping center thiri yambe hutie institution ciothe cia thirikari iria ciĩ hau gũkinyĩria oro secondary-inĩ hĩndĩ ĩyo nĩyo tũgacoka tũcoke thutha handũ hetagwo Hamũrage tũikũrũke nĩgetha bara ĩyo thiĩ Thika tũkanyitithania na bara ĩyo na kũrĩa kũndũ gwĩtwo Garissa Road. Aya ĩrĩ ndaiguaga barabara nĩ gũcoka ĩringe rũĩ ĩthiĩ yumĩre mwena ũrĩa ũngĩ wa Kamakis. Iyo tio bara ĩrĩa ĩraringĩra mwena wa Kamakis ona gũtuĩka hena bara ĩngĩ rĩu ĩrĩa ĩraheanirwo nĩ thirikari ĩno ĩrĩa ĩrauma handũ hetagwo Rainbow mwena ũcio nĩ mwena wa Ruiru yũke ĩthiĩre kũndũ gwĩtagwo Gĩkumari yũke rĩu ĩnyitithanie Juja Farm na harĩa shopping center ĩringĩre gataraca karĩa njiguaga ke ngumo mũno getagwo Ngoma Tupu. Aca he ndaraca ĩho yakirwo nĩ mũheshimiwa wa tene wa Juja wetagwo Thuo iyo niwe ĩtũmaga Thuo aririkanwo nĩ andũ a Juja Farm tondũ tene ndũngĩaringire kuma Juja Farm shopping center nĩ ũrona mũkĩra ũrĩa nĩ kũndũ kwĩna andũ kũndũ gwĩtagwo Gĩkumari no ndũngĩaringire no ũthiũrũkire kũndũ kũraihu mũno koguo ĩyo nĩyo ndaraca ĩrĩa ĩgũka ĩringire no hena bara ĩngĩ ĩrĩa ĩtagwo the Greater Eastern Bypass ĩyo ndindagĩrwo nĩ andia mĩgũnda ĩha. The Greater Eastern Bypass yanjagia harĩa junction harĩa ũguo hakuhĩ junction ya Machakos igatonyera na kũu igoka ĩkaumĩrĩra barabara ya Kangundo Road ĩkarũgĩra kũu ĩkaumĩrĩra ĩkagera Mwalimu Farm igoka mũgũnda wĩho wa mbarĩ ya Kenyatta ũkoragwo harĩa rĩu bande ya Kamakis kũu kũgwetaga bara ĩmwe ĩka-branch ĩkahutia Kamakis ĩrĩa ĩngĩ rĩu nĩyo ĩringaga ĩgokĩra Juja Farm kũgera harĩa kona hau ĩtagwo kona ũtanakinya kona ĩkaringĩra ĩmwe ĩgoka ĩkahutia Juja Farm mwena wa kĩanda handũ twĩtaga Juja House ĩgagĩthiĩ ĩringĩte ĩgathiĩ nginya oro kũrĩa kũndũ gwĩtwo Garissa Road bado. Ĩyo nĩyo bara ĩrĩa ĩgakorwo game changer ya kũhingũra matũra mau tondũ wa mbere warora Nairobi ũrĩa hana thaa ici kũndũ kũrĩa andũ mangĩthiĩ gũtũra kũndũ kũrĩa kwĩna warie no mĩena ĩyo ya Mwalimu Farm Juja Farm na kũrĩa Gĩkumari kũu no kũndũ kũrĩa kwĩna wanja nene kũndũ kũrĩa andũ mangĩtũra. Tareke njũria atĩrĩrĩ na gĩkĩ nĩ kĩũria rĩu political is a political question. Wanjĩra atĩrĩrĩ kũrĩa gwaku kwĩna andũ 70 no warora aikia kura nĩ kĩndũ 22
Where is the 50,000? Andũ arĩa twĩ nao nĩ andũ kĩndũ ngiri 25 arĩa already registered as voters. Yes. Na thĩna ũrĩa twĩ naguo mũnene mũno, kĩndũ kĩrĩa kĩratũma namba itũ yage gũkorwo ĩna ũingĩ ta ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nĩ tondũ andũ magwĩtwo IEBC na ĩno nĩ challenge ingĩenda gũ-pose kũrĩ o na no nyende na yarĩrĩrio nginya wabici iria cigũkorwo ciĩ nene. Gwakinya nĩ ũhoro wa gũcenjia kura, maugaga no mũhaka andũ metwara wabici-inĩ. Ũngĩrora kũndũ ta Ruiru na Juja na matũra mau mangĩ gũthiĩ ũguo nginya Thika nĩ kũndũ andũ marahamĩra thaa ici. Kwa mũndũ ũrĩa wathamĩra kũu most probably nĩ mũndũ a registered voter wa kũndũ kũrĩa auma. Nĩoka gũtuĩka mũtũri wa kũu, mũndũ ũrenda services cia kuma itũra rĩu. No ũgakora mweke wake wa gũcenjia kura na nĩgetha amĩrehe kũrĩa tondũ kwĩragwo atĩ kũrĩa mũthithũ waku ũrĩ na kũu nĩkuo ngoro yaku harĩa ũikara nĩkuo nginya ngoro yaku ĩrĩ. Ĩna indo ciaku ciothe ciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩ hau. No magacoka magatũritũhĩria mũno harĩ ũhoro wa gũcenjia kura, makauga no mũhaka wĩtwara wabici-inĩ. Rĩu gũthiĩ wabici ĩrĩa warĩnjĩcire kana gũkũ kweru? Ũgũthiĩ kũrĩa kana kũrĩa warĩnjĩcire kana nĩ kũrĩa kweru for as long as no wathiĩ wabici ya IEBC. Tondũ gũtuĩkaga gũcenjia nĩgetha ũhote gũcenjia kura yaku no mũhaka ĩkwo within the confinement kana no mũhaka ĩkwo wĩ wabici-inĩ physical office cia IEBC. Ti ta ũrĩa ũrona andũ arĩa marathiĩ kwandĩkithio erũ atĩ mũndũ no aume haha athiĩ na kũrĩa ũguo o street-inĩ ona wathiĩ Kencom nĩ ũkoera kura kuo. Acio no mũhaka wĩkĩre thĩinĩ wa network ya wabici ya IEBC. Kuo nĩ ndĩrenda kũria na gĩtĩo kĩnene mũno. Andũ arĩa marenda gũcenjia kura nĩ aingĩ na tũgakorwo na thĩna mũnene mũno and especially haha no mũhaka nyanĩrĩre. Mũthenya wa gũikia kura nĩ tũgate andũ aingĩ mũno arĩa mena kura matakahota gũikia. Tondũ wa mbere mũndũ ũyũ nĩ auma Zimmerman kana kũrĩa kũngĩ auma nĩ ahamĩra kũrĩa agĩa na mũciĩ wake wa gwaka. No mũthenya ũcio wa gũikia kura ona ena wendo wa gũikia kura arĩa mangĩmũkua kũmũtwara gwa gũikia kura marĩ matereba marĩ makanga marĩ andũ a boda boda na mera-inĩ makĩikia kura kũrĩa magakorwo makĩenda gũikĩria kura. Koguo na wendo mũnene wa gũthiĩ gũikia kura ndakagĩa na mweke wa gũikia kura. Koguo andũ acio nĩ tũgate andũ aingĩ mũno arĩa me bracket-inĩ ya gũikia kura matagaikia kura. Yes. Haya na nĩwagĩire nĩ andũ a Muslim community yako gwaku mwena Muslim community ĩtagwo CDA nĩ CBA registered group. Amaiga nĩ maenda mũthigiti na hau hanyu. Nĩ njũĩ harĩ guo matongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Bwana Rashid. Ndanajira rĩtwa rĩake. Bwana Rashid nĩ njũĩ nĩ atongoragia gĩkurubu kĩu nĩ maraka mũthigiti kũrĩa Juja Farm. Nĩ tũkĩrĩ na mũthigiti ũngĩ mũnene mũno ũkoragwo kũrĩa Kenyatta Road kũndũ gwĩtagwo Dekoma. By the way Muslim community nene mũno thĩinĩ wa Karimoni Ward. Kũrĩa Kenyatta Road kũrĩa mwena wa kenda gwĩ kũndũ gwĩtagwo Dekoma. Mokĩte magĩcetwo kũu makĩgũra mũgũnda wa ĩka 70 makĩgana o plot ka plot. So ndina population nene mũno yao. Haya ĩramũceke atĩrĩrĩ atĩ Juja Farm rĩ barabara ndĩragira kũrĩa tarĩ njaka kũrĩa tekĩrĩtwo rami nĩ kũru mũno na kũu mbere. Nĩguo he handũ horu mũno especially kuma Hamũrage gũikũrũka thĩ na ndĩrarĩ barabara ĩyo mũthenya wa Sunday tondũ ndĩrathomete kanitha wa Catholic wĩ kũndũ gwĩtagwo Athi. Nĩ mabara ĩyo ti njega. No nĩ ndĩrerire contractor ona atarĩ arakinya section ĩyo kũmĩthondeka a make sure torĩa contract yugaga tondũ contract waheo barabara yugaga bara ĩyo nginya ũkarĩkia o make sure atĩ andũ mahota gũkorwo magĩkinya kwao mũciĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo nĩ itemi rĩake ta contractor H Young kũ make sure atĩ barabara ĩyo tondũ niwe wĩnayo atĩ nĩ ahota kũmĩthondeka na andũ makinya mũciĩ wega ona atarĩ arakinyĩrĩra kũmĩhe a permanent solution. Tondũ wa mbere barabara yanaheanĩrwo contract nĩ mahĩtia thĩinĩ wa watho gũkorwo atĩ kitengo kĩngĩ gĩa thirikari oro gĩothe no gĩitĩrĩre mbeca ingĩ ho cia gũkorwo atĩ nĩ marathondeka barabara already na contractor. Yes. Ta njĩra atĩrĩrĩ he nyamũ ĩngĩ mũkoretwo mwĩ kaunti ya Kiambu na mũndũ nenda kũmenya ona angĩgunĩka no aikari maracaria nginya opportunity ya gũthondeka mbeca ũhoro wa climate change. Na ndĩrigwa nĩ mũkoretwo nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo mũkĩheo mbeca nyingĩ mũno ũndũ wa gwĩkĩra matawa ma solar. Iyo nĩ program njega mũno nayo nĩ dona funded na nĩ mbeca tũraheo cie grant tũkaheo ada program iretwo Froka na nĩ irateithĩrĩria maũndũ maingĩ mũno megiĩ maũndũ macio megiĩ okorwo nĩ ũgitĩri wa rĩera na maũndũ mau matiganĩte. Wa mbere thitima nyingĩ cia Kenya citũ tũratũrĩte tũtegemeire ũhoro wa maĩ na mbura. Na koguo rĩu mũngĩkorwo atĩ nĩ mwagĩa na mweke wa kuma gũtũmĩra thitima ta ĩyo ya gũtegemea maĩ hena mbeca iria mũheagwo
tondu wa gukorwo mwina hatu iyo tondu warora korwo ni horo wa solar ni riua ria Ngai o uguo riria rioka na riathie ni riorira no utumire na njira ya guteithia aikari na aturi na guo mubango uria twinaguo na gavana wa Matangi ino twi phase ni ya keri ya gwikira matawa ma solar na njira andu a Kiambu ati matawa maya murona tugikira ma solar ni saving nene muno tureka he mbeca cia county tondu tene horo wa street lighting no horo wa gutumira thitima ici cia Kenya Power turarihaga ciringi milioni 700 oro mwaka gwi Kenya Power mbeca ici riu twaga guciriha tondu ni tugucoka tume system-ini no kabisa completely nginya kura na matawa ma gutumira ma Kenya Power tumekire nyamu-ini no itu ya gutumira solar mbeca icio ni gusave turi savagi ciringi milioni 700 na mbeca icio ni cirithia kuri maundu ma ukuria na moteithia wa andu a Kiambu na makiria muno turongoreirie milioni icio 700 twa save ciothe cithie hari mbeca cietagwo cia bursaries. Haya ndero gwe kundu gutari na matawa ma street light kuri gwitagwo masto oni mundu gwitwo Miss Waweru aratwandikira haria YouTube channel itu ya Inoro TV tu hau live masto gutiri na street lights aikoro kuri itura njikirite solar street lights nyingi muno ni itura ria masto no twambere to appreciate ati ona room ndiakirwo na muthenya umwe na no twende oro kundu guothe kugia na matawa ma solar no tutingihota kumekera mothe na muthenya umwe no mamenye ati farafara okorwo ni ataya Chai Road ni ndirekirire matawa maingi yo thiini wa masto wathi kura Highlands ni ndirekirire matawa wathi kura muhaka-ini ndirekirire matawa uruge kana ni ndirekirire matawa uthie kundu gugwitwo Mathai Road ni njikirite matawa maingi muno actually matawa makwa maingi njikirite thiini wa itura riu ria masto no nario rikirio rinene na mabatara maitu mari iguru hau hau ucio woria kiuria kiu ni amenye hau nondu masto kiri nene hari aroririria ni hari atana kwira hake ni bara iriku hau aragwa tutekirite ni atuhe kahinda kanini muno ni tugukorwo twikira tondu mweri tutanakinya mweri wa gatandatu ni tugukorwo na phase ya gatatu na itanarikia tamu iria ino Ngai ahete nayo ndina matawa mangi ta phase ingi ithatu ngukorwo ngikira no wambere aririkane ati itura riu ria masto riu arari horo wao gutire tawa ono mwe wa street light wori wekirwo ni mundu ungi tigani maria ni njikirite kuma hinda ndathurirwo kuu kundu gwitwo Kanimoni hebara urorio horo wa Chai Road na Masai Road kuna ko kuhana atia Chai Road na Masai Road wa iyo ithiini wa masto o kuu o itura riu uraigwa gukiurio no nyende ma appreciate ati ni ngiandikwo kundu kuu ni makongo ndakuraga getha thondeke barabara thaici barabara icio ni passable ciina maramu ciothe no riu wa uhoro wigi barabara cia maramu no mwaka tuikare tugicikaga kindu gitagwo periodic improvement na ndirakimerire tondu itanaikuruka kanitha wa ucio ngirakwira wathi ndambite gukorwo ndi kanitha-ini wa kuu Salama wa Catholic muthenya wa Sunday na kuo ni njui barabara icio ni irabatara gucipwo ringi no eventually na ndamerire twi maomborezi ni oro kuu Salama muthenya wa Sunday eventually kindu kiria gatuya permanent solution ya barabara icio ni gukorwo ati ni twaciaka undu itagacokerwo ringi na njira ya guciikira rami na niho ndiroka thiini wa thirikari cia counties no twage mbeca cia gwikira rami nene kundu kuingi na kuria gukorwo na mbeca nyingi cia gwikira barabara cia rami ni kundu gugwitwo the national government na nigetha njokie kiuria kiu giake wega ni tukumekirira kuma mwaka uyu turorete wa mwaka wa 2027 guthii na mbere tondu njuri makuhe kura ciao cia ubunge ndirarugama kuria Juja giti-ini kia ubunge na barabara icio ciothe tondu gwicira kwina mundu ungi wina muonere wa maundu na njira iria yagirire wa matura mau mothe maragweta na matura maria mangi mothe ma Juja tanie tondu wa gukorwo ni ngoretwo nditongoria-ini wa Juja wa tamu igiri na koguo ni njui kira kirabatarania ku ta njira atiriri Juja wa njira ina andu makiria 300,000 hindi ya gwekagwo delimitation idea yanyu yari atia kana korwo kurekirwo delimitation imogere Juja korwo ihana atia thiini wa census cia 2019 tondu twagikire census cia mwisho Juja sub county kana constituency yari na ikari 330. Koguo thaa ici tondu turorete miaka ingi o hakuhi ngi 10 twike census ingi no ko tugakorwo twi 405 marorete na kuu iguru na uraithie twaugite constituency ya Juja no twende wodi itagwo Murera na Theta na guka kunyita
part ya Karimoni kuria Kenyatta Road erigerie korwo constituency na igetha nayo part iyo ingi ya Karimoni kuma kuria Juja guikuruka Juja farm na athi witeithie na Juja constituency na utumitigie korwo constituency on its own. Ino ito ni mwana ungi itagwo Murera itagwo Murera constituency ino ingi gitigwo Juja constituency na kira kingituma tukorwo twina wandikithia wa muthemba ucio ni ukuririkana Ruiru to ni Ruiru na weri andu aingi muno kwi ndi andu mathiete makiheo mbeca cia basari makikinyangana na tondu wa gutindikana nginya tuke lose lives ukora constituency iria ingi tondu ciriona ukundelu wa andu unini wa andu andu acio ni mahotaga kuheo basari magathomithirio ciana ciao guthii nginya university na mbeca cia CDF na magatwaragwo andu nginya Ruraya na mbeca cia CDF guthoma no gwitu CDF ugakora mundu ahetwo mbeca nyingi no aheirwo ciringi 3,000 ugakora riu twina ukundelu ucio koguo nikio twakitumite turehe wandikithia ati constituency itu no twende enyihanyihe wake ni twari na wandikithia wa ward itagwo ya Karimoni gayanio maita matatu na ndirahoyaga Ngai gukorwo kuri ona ihinda ta riu tondu nigetha kuria kundu gwitagwo Kenyatta Road kwirigirie kundu gugwitwo Juja ino ya gatagati guikuruka nginya gutugutagwo muhaka kwirigirie na guthii uguo kwina kuma Juja farm guikuruka kundu gwitagwo athi na kuo kwirigirie yes haya he kaundu kara head marara kara muno akiambu maraiga atiriri nima ni kurariho pending bills no ni kuri ona mathire maingi muno matari marariho ma pending bills ni wiguite hi kaundu takau wa mbere ndimaririkanie thirikari ino iku current tu ikiingira gitiini twakorire kwina thire wa bilioni 5.7 billion shillings nacio mbeca icio ti mbeca cingihota kurihika no tukumwe tondu wa mbere umenye kwina obligations iria cikirikuo current cia thirikari ino na no marakenda na no turakenda ugakorwo na legacy twagitiga tutingituika ati tugacoka turugame mwaka wa next year twenje kwira andu kira turekire kinene ni kuriha mathire maria twakorete koguo kira twikire ni gukorwo twina mubango na mundu gwitwo control of budget tukiuga ithu ni turihota kuriha milioni 100 oro mweri haya turiha milioni 100 mweri cia guthie gwi pending bills na koguo nikio wona gutire na inegene tondu ko tutirihaga 5.7 billion population inene muno ire ngiturokagira hari oro muthenya ni muronire kuria kwina mathina manene mara maritu maraiguika ta kundu ugwitwo jirani witu ha Machakos ni muronire andu magika demonstration kira gitumite wone kiambu gutai na demonstration cia pending bill ona utikani ithu twa inherited thiri uria munene ni tondu tukoretwo tukirihoro every month ni muri ha milioni 100 every month turi ha milioni 100 murumagirira mutaratara uri kunegetha mundu akakimenya akiri raini-ini nimathia makiroraga aging andu mathire ma tene tondu icio nicio parameter na tugaithie na department tutigakirihe o department imwe tondu gikoragwo department ni kiri na mathire mayo koguo tukoragwo tukirumira parameter icio ciothe haya tajiria mheshimiwa barabara ya Munanda-ini guthie Juja House igekirwo ramire please kau dinamenya hau dinahamenya kau ni kuma Juja farm handu ha guthie na bara ino turekira rami handu ire wakinya Juja farm primary school ire ndio hari ihonyete riu tige kwigonya uguo mwena ucio wa left wikuruke straight iyo ni barabara ire maroria nio itaga Munanda-ini ndio itagwo ya guikuruka Munanda-ini gathie kundu gwitagwo muzunguko tugacoka tugathie kanyitana na kundu gwitwo athi na ni hindi ya makuhe mweke wa gutuika mubunge tondu tha ici ona barabara iria turaiguire twerwo tondu kwenda gucieta maheni tondu kiugo kinene muno rucine gutumira barabara ici muronire twerwo ati ni cirekirwo rami hindi ire muthamaki arokite gucera muthamaki ndanahenania tondu ni agekira no itigwikirwo tamu ino budget ira tutigetie ya kuruta wira ni imwe ino irekwo kuma mweri wa gatandatu na barabara icio twererirwo ni mubunge witu ati ni aheo kilomita 100 ria 20 o tondu rio ariumaga rirathaga na rigacoka rigathwa na ndimarorete maitho ndimere matikuona kilomita 100 ria 20 thiini wa thirikari tamu ino gukinyiria next year icio nonga tugaciona thirikari ire guka na koguo nikio ndiramera ni mahe mweke barabara iyo ona timu ya iria ciragwetetwo ya Munanda-ini haria cigwikirwo rami no ni njui mahe mweke wao next year gukorwo ndi mubunge wao iyo niyo barabara iria ndina priority nayo ya gukira rami haya Njoroge please ulia MCA walimu wa BOM in public ECDE center makari hore tondu makandikwo ri matuike permanent
In fact tha ici nä hä tåraranire advert ya arimå arä othe mekwiyandikithia kwandikwo nä thirikari ya county na nä getha må rigo å rä a å rarä ho tondå nä tå rakire ECD center nyingä må no nä njå nä å yå guo ECD center nä cio ciätagwo natharä nä tå rakire natharä tha ici twakite 512 gå kinyä tha ici ciä njerå na nä cio ndarageria andå atä tirathi tå raugwo tå raria å horo wacio tå raria å horo wa complex ng'ima kana thukuru ng'ima ina irathi igä rä gä a PP1 na PP2 tå gaka wabici ya mwarimå cioro cia arimå na cia ciana tå gaka handå hega ha gå thakä ra mä cuha tå gacoka tå gaka kariko ga kå rugagä ra ciana icio tondå thä inä wa programu ä yo nä tå rahe ciana citå cårå rå cinä thaa inya tå kamahe itumbä rä a boil na må thenya wa Thursday tå kamahe iria bagiti koguo arimå acio maratå rä te amwe ao o thukuru gå tirä thukuru tå tarä na mwarimå wandä kä two nä thirikari no å gakora kå rä a tå tarä na arimå a kå igana aciari meyandä kagä ra mwarimå å mwe na koguo arimå arä a mararä irathi-inä mararä hagwo nä aciari acio nä o tå kå he priority ya mbere gå korwo tå kä mandä ka ta thirikari ya county na ndirikanie eroreirie itu atä ithuä twä na program bado arimå acio meku mandikitwo nä county mwarimå utarĩ na diploma mwarimå wandikitwo na certificate arimå acio othe nä tå ratwara hĩndĩ ya holiday tå kamatwara thukuru twĩ na kä rä a twĩ nao tå nyitanä ire nao megwĩtwo MKU tå kamathomithia tå kamarä hä ra getha nao makorwo na diploma cia gå thomithagia getha tå kahakikisha atä ciana citå cirathomithio nä andå qualified koguo njuge na njĩra nguhĩ nĩ maingĩre website-inĩ itũ ya county nĩ makuona kwĩna mĩeke ĩyo ĩratangathirwo meyandĩkithie na tũkũmahe mĩeke ĩyo ta arimũ acio. He mũthuri wanyandĩkĩra message no ũtu wa gwaku nĩ wa kũndũ wĩtagwo Mũrang'a etagwo Marimũ Jagon nja nĩ ũracira wega mũno ta njĩra atĩrĩrĩ gĩtĩ kĩa MC nĩ kĩritũ gĩtĩ kĩa MC no kĩritũhe kĩendaga mũndũ hana ta tondũ tarĩu he andũ maranjĩraga o Mwarimũ Jagon na ndaramenya nĩ andũ agoke maranjĩraga nĩ kũritaya araritaire makanjĩra mũndũ ta no aingĩre atongoria gĩtĩ kĩa MC kĩendaga mũndũ hana atĩa tondũ we wĩtamu yake no ngũrie kĩu gĩtĩ kĩa MCA kĩendagwo mũndũ wĩna wĩrutĩri na wendi wa kũrutĩra andũ ake wĩra wa kerĩ nĩ kĩendaga mũndũ ũramenya kĩrĩa athi gũcaria thĩinĩ wa gĩtĩ kĩrĩa athurwo tondũ MCAs aingĩ mbere-inĩ maroya atĩ mathiĩ haro na governors ndũngĩona kĩndũ wathiĩ ũtawathiĩ ũkũnjĩte ngundi haro menya ruga na maũndũ marĩa ũngĩhota gũthiĩ kwaria na nĩgetha ũnengerwo kĩndũ gĩa gũtwarĩra andũ aku wa mbere katiba itũ kana parameters iria ciĩkĩrĩtwo nĩ watho gũtirĩ handũ gĩkorwo gĩkĩaria ũhoro wa gĩthomo no atongoria tene ona arĩa tuoya arĩa makĩrĩ a bata warora a Njenga warora a Mĩcuki warora andũ arĩa angĩ matiarĩ hau tondũ wa gũkorwo nĩ athomu makĩria ũhoro wĩgiĩ mbuku no ũgĩ wa mũciarĩre ũgĩ wa mũtũrĩre na magakorwo atĩ nĩ matongoria na andũ matigĩte legacy ya igũrũ mũno ona gũtuĩka oroho nĩ tũgũkĩandĩkithia atĩ itĩ imwe nĩ cikwenda mũndũ ũngĩhota nginya gũgĩthiĩ gũgĩcira na mũndũ ũngĩhota gũgĩthiĩ gũgĩtereta gwakinya nĩ ihinda rĩa gũtetera andũ aku tondũ mbunge gũtikĩaragio Gĩkũyũ tondũ nĩ tamu cia mbere igĩrĩ na ya mbere na ya kerĩ na ya gatatũ twathuraga mũndũ atiageteirie na haha nĩ ngwendaga kwaria ũhoro wa kaundu kamwe very important especially towards andũ a Juja tondu hĩndĩ ndĩronete mũmbunge witũ agĩa na rĩandĩkithia atĩ nĩakwenda kũndũ gũgĩtwo mbunge kũheanagwo mathaa merĩ ma kwaria lugha ya mama rĩu ngiuga ũguo ndĩngĩcokeria Mwarimũ Jagon rĩ of course tũtiragĩbatara andũ matangĩhota kwĩ express na lugha iria cikĩaragio thĩinĩ wa mbunge ona okorwo gũtiragĩbatara gĩthomo no mwaka gũkorwo nĩ ũgũkĩhota gũkĩaria Gĩthweri kana Gĩthũngũ tondũ ũngĩnjĩra ũkwenda kwaragio lugha ya mama ya Gĩkũyũ rĩ nake mũmbaru ũyũ ũkĩahoe mathaa make merĩ na ũrĩa ũkĩahoe na twĩ kabira 45 koguo nĩ kuga tũrabatara mathaa maigana makwaria lugha wa mama mathaa naite rĩu hau nĩ thikũ ciothe cia wiki koguo gũtirĩ handũ tũkarĩrĩria maũndũ na lugha iria cio koguo na njĩra nguhĩ gũkĩra maũndũ marĩa andũ mũndũ knowledgeable mũndũ ũngĩhota ku articulate issues na mũndũ ũngĩhota gũkorwo meciria make nĩ marakĩhanyahanyũka gũkĩra marĩa andũ arĩa hihi makĩrĩ nao kũrĩa mbunge getha akĩhote gũgĩthara your party shot mathaa maitũ nĩ mathira na nĩ mathira ihenya mũno nĩ mathira ũkwona Michael Njenga oka nĩ araharĩrĩria nĩ ũndũ wa Kĩmũrĩ nĩ magĩthira na ihenya mũno no ngũkĩra aikari a kũndũ gũgĩtwo Thĩka maumĩre na njĩra nene mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo twĩ kũrĩa pavilion ya MKU nĩkuo tũrĩ na wandĩkithio ũrĩa twĩ naguo wa gũkorwo twĩ na city
igukorwo ina uteithio munene muno kuri andu magwitwo athika. Wa mbere nturi heagwo makiria ya bilioni 1 oro mwaka cio kuria ni andu a development partners twitaga World Bank. Na ona aria maturigiceirie andu a Murang'a na andu a Machakos na hindu ingi ndari kuria gundu gwitwo Senate ni ndamathaithire muno no ngumathaitha nginya muthenya wa muthi matikone horo wa city tari uteithio wa Kiambu wetheri matura mau mothe marigiceirie gwitu a Murang'a na Machakos even beyond nginya Garissa makorwo makimenya ati riu ni magia na itura rimakuhiririe makiria muno kundu kuria mangioka gukorwo mena services iria marabatara na nyambe njokerie gavana wa Matangi ngatho nyingi muno tondu magavana mara mangi mari mbere ni maremetwo ni gwika uria gavana wa Matangi areka. Mugunda tocio uraigwa twina guo wokuria to tukina mugunda munene muno kuria tugiheana industries na maundu ta mau mugunda wa makiria ya eka 800 magavana mau mangi ni maremetwo ni gucokaniria mugunda ucio ukorwo wi hamwe uria twarutaga mugunda-ini wa Del Monte no gavana wa Matangi arathire arauga mugunda witu wothe wa thirikari ya county wothe consolidatwo na ndugatwarwo na kuria mahuti-ini urehwo na guku fund ya rugongo kundu tungihota gwika ukuria uria urabatarania kwa ihinda ri ihenya muno. Koguo andu a Kiambu mutuhoere uguo mutuhoera na andu a Juja mukihoere na nie ni ndiandikithite gukorwo ndi mubunge wanyu kuma 2027 next year na muthaitha na gitio mukanyitirira. Haya sawa sawa andu akune ne magagutwire thie twakuhe kanya wiarie tubona mundu gwitwo Godfrey Muceke no ni Godfrey Waiyaki wa Muceke no tuma nake kana wa Muceke no tuma nake guku thiini wa studio ari majority leader wa county ya Kiambu na no MCA wa kundu gwitagwo Karimoni ni wadi imwe ya ithano iri thondekete Juja constituency ni ndi gugwitira mweshimiwa wakwa nyu nigetha nake tumurie ciuria tondu maundu maya mothe mena bata muno mundu amenye kuria kurekwa atia kuria ni ndu gukuria wa matura keturikiria hau ndona mundu gwitwo Michael Jenga ni ekira miwani yake no kwina ekira miwani nigetha ahote kurora niki egukorwo agiguthondekera muthenya wa umuthi thiini wa tabarira yake muri tindia wega tuna muthenya wa ruciria tabarira eno rucini.